Kuri hindi ya itheru na ya kahindi meruka cia nduthi nĩ iregete mĩtheko. Mwĩhoko wao ũrehagwo nĩ ũtheri mũthenya, no ũtukũ nduma yaingĩra ngoro ciao ikainamio nĩ guoya ũrĩa mendeirio thogora ũtakinyĩrĩka nĩ tũrĩa nĩme. Ũngĩigua gĩkaya rĩ, nĩ nũme. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mukayoro reigweka matũra-inĩ wa atwarithia a nduthi magĩtharĩkĩrwo ũkinyĩire metha ya ng'ano cia nduthi o rĩrĩ yagana wega wa rũhonge rũrũ. Ũici na njũragano kũrĩ njeci ya nduthi matũra-inĩ nĩ ũcokereirie. Ĩrĩ kũrũmwo ndĩngĩkira rĩngĩ nĩ kayaga, na nĩkĩo tũkaĩte na tũkanyitana tũrĩ andũ a kibikibi othe tũkauga ciaigana nĩ ciaigana, no nginya rĩu tumire bara na no nginya ruo rwitũ tatwarithia bodaboda rumenyeke rũrĩa tũraigua hĩndĩ ĩrĩa tũraigua kibikibi ya mbere nĩ yaiywo, ya kerĩ, ya gatatũ nginya ya kanana, na gũtirĩ ũndũ wonekete na gũtirĩ mũndũ mũnyite kana. Matukũ tũrĩ kũgĩa na nduthi nĩ ũndũ ũmwe na kũmĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩ. Ĩrakuo ĩrĩ moko na wa kũng'athia gatunywo nduthi na gatunywo muoyo wake. Tondũ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 o mweri nĩ kũraiywo nduthi, harĩ mogakora o mweri nĩ kũraiywo nduthi cigana 2. Rĩu ĩno nduthi yaiywo mũthenya nĩ nduthi ya kanana, kwa ihinda rĩa mĩeri 4 nĩ nduthi ya kanana. He mwanake ũraiyirwo nduthi arĩhĩte akarĩha 200,000, atigĩtie 5,000 arĩkie kũrĩha nduthi yarutirwo broti kũrĩa aikaraga. Atwarithia a nduthi maumũrũrũkĩte gũtetia tharĩkĩro iria maratũngio ũtukũ na mũthenya nĩ tũrĩa nĩme, na ta mwena wa Kangemi, Nyeri taũni, Makandara, Laikipia, matũra ma Nyamachoma na mĩena ĩmwe ya mũciĩ mũnene wa Nairobi gũtiraikarĩka. Rĩu nĩ tũrona ũhoro ũcio nĩ ũkĩte igũrũ mũno na njĩra nene, tondũ kũraiywo o wiki ĩmwe ĩgatĩrĩrio ĩmwe ĩgacoka ĩkaiywo rĩngĩ, na tũgakĩũria gũtirĩ mũndũ ũranyitwo, gũtirĩ na handũ ĩroneka ta harĩ na kamweneni, tũgakiuga nĩ tũrakarĩte mũno. Ũngĩcompare especially thaa ici thogora wa nduthi, ona thogora wa nduthi ya second, ona thogora wa mũtũrĩre ũrĩa tũrĩ naguo thaa ici kũringana na ũrĩa wĩ mũritũ. Andũ acio thaa ici mararĩ andũ meyandĩkĩte, thaa ici nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo. Marenda thirikari ĩmahe ũgitĩri wa kũigana, aingĩ magĩkuruhania tharĩkĩro iria maratũngio kumana na nduthi njerũ cia ngombo iria maraheo, oro hamwe na bata wa injini cia tũtarũ ũrĩa ũtarĩ wa bata. Tũtirĩ akenu na rikarĩre na andũ arĩa maraiywo nĩ mũndũ ũrenda kũrĩa thithino yake. Haha hatirĩ aici, andũ a nduthi nĩ andũ merĩagĩra thithino ciao, na arĩa buthu thĩinĩ witũ tũragĩthi tũgĩkonyaga ũmwe kwa ũmwe. Nĩ arĩkũ okorwo nĩ kambuni icio cikombithagia andũ nacio ithuthurio, tondũ tũtikwenda gĩko ta gĩkĩ gĩcokere hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa Nyeri County. Mĩtaratara ĩrĩa ya thirikari hetũku yagathĩkire kũgitĩra atwarithia a nduthi yahanire ta ndege yombũka ĩndĩ ĩgĩcoka gũbacana. Atwarithia makiuga marĩa mendekithĩtie kũgacĩrithia ũgitĩri wao matirĩ mona ũtheri. Jukumu yetu iwe ni security ya kila mtu, iwe ni jukumu ya kila mmoja wetu. So kama iko kitu itakuwa inatokea na ambayo unaona si kitu iko sawa sawa, tumekubaliana watu waweze kutupea report na tuweze kuishughulikia. Uguo ni ndinaigua mwena ũmwe ndaiganĩra, no ningĩ tondũ base commander nĩ mwerũ na OCPD nĩ mwerũ, nĩ ndagĩa na mwĩhoko ningĩ kidogo atĩ nĩ kũingĩrĩra na maũndũ macio nĩ megũkinya mũthia. Ng'ano cia nduthi njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.